ninguguthaitha urathimire andu aya Ngai wa matu-ini maundu macio mega wikite ngoro-ini ciao mirango yo uhingurite miturire-ini yao mirimu yo umahonetie na maundu macio Ngai umekeire mega angi mwathani mena ngatho tondu ni umatharite o maundu-ini moru Ngai witu urothii na mbere na kumeka maundu mega amukira igongona ria ngatho ciao riu ningi Ngai wa matu-ini tukunengera ithe wa ng'endo mahinda-ini maya mwathani uwi mwiri wake ni uramwatia no kamutura Ngai witu maandiko maku nimegete thiini wa ibuku ria Isaia ati na wandu aria wombire ni magatura o nginya makaigania tukwenda ku declare na gutangatha kigongona-ini giki ati ithe wa ng'endo ni agutura nginya akaigania Ngai wa matu-ini twamuhoera agithie kurigitwo muthenya wa rucio we utonyaga no gakinya haria ndagitari atangikinya tonya riu we utonyaga haria ndawa etari yakinya tonya riu Ngai muthuri uyu Ngai twohithania witikio witu na wake ati ni agathie na kihunduka ni akoima na rwimbo rwa gutoria kuona ni umwikite maundu mega urokinyia muico undu ucio mugiaga urokinyia muico ruo rurumuriaga kiria giothe Ngai wa matu-ini gitara function wega mwiri-ini wake reke kianjie ku function ringi ni ndu wa restoration ya guoko gwaku twamumagaria na mahoya maitu na witikio witu ati Ngai ni ukamuhotanira na riria karugama akuga ni onete Ngai ni tugakugatha Ngai wa matu-ini na tukugathiririe meke maundu mega no marathime Ngai witu kinyaniria utugi waku iguru riao na ni thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ ona Roho Mũtheru uguo niguo twahoe amen. Ngai aromurathima amweke wega. Hizi ni za shamba one waru hena mutu umwe wa ngima na waru na mutu wake uguo ni kuga watuma muthikabu akaruge ngoja amen. Nitazipokea kwa sababu ni za shambani katika jina la Yesu. Ini cia mugunda ni cia mukagirwo ha ni uri nengerwo kiondo kana ngurutire ini hena mutu agima reke gwethere kirathimo oro riu gwethere kirathimo oro riu gwethere riri gwethere kirathimo ukaguka tuke niki usukire mtu yangu tugiuke urajitigira amen. Unaweza keti hizo utapeleka the Lord amen. Itothere mutumia ucio kirathimo githe tuo andu aya ni mari kirathimo na nie ni njui ni mari kirathimo na ndunguka waku hathiete uka niki ndiye na uru na nikira ikata wi muhehu ikono wale uikara thi Ngai atuka gane uikara thi eni ndukia githikiria kiugo urugamite andu maikarite thi na ni ndurugame eni andu maikarite thi nawe urugame wina thayo ndina thayo nikio tane jonderu ikwaga mbeca cia kwetu ikwaga mbeca athuri akuru makienjaga na kanyoi ona kanyoi ndire turiki arindi ni nyenjaga ndina rindi nditienjaga riu ri ndagwikiririe magego ni gukunogia makunogirie piu aja ni ndungu waregire kurumirira riu ndungu wambe thitango ni ndungu yuyu haha tamwaririe mwire uria urenda tamwire ati thiage na mbeca iria wahete magana merĩ ngathire mwaririe yuyu niaraigua we ni urerwo we ni urerwo mwire yuyu kora mwitigira nioi uria njikire
nikio nyitite mwaki eni ukwenda atia rĩu ndakĩnengere mbeca cia kũgĩra magego o akune mbia cia kugira magego eni andware agutware kana akune mbia andware ugo tukwenda mbia mbia ũngĩenda cia kuma mũciĩ kũũka gũkũ no ũhe no nguhe cia gũũka gũkũ cia guka guku uguo we wona cia guka guku wi sawa ekũndwara eni uyu agutware tamwire ndũgũrĩndwara kwa magego ndungu we undware kwa magego we ya mutu wa ngima nigetha mutumia ucio arathimwo riu wina mutu wa ngima na waru ri matigia ki wina mutu wa ngima na waru matigia ki yagĩtigia tigiti wa kũinũka nĩgetha koka watia tigiti wa kuinuka nigetha ugoka tigiti kwanyu ni mbia citigana guthie na gucoka thiaga na 500 tu iga kũngũthakĩra kawe ũria andũ mwaheaga kĩ aya atainuka na 5 na guka aya kawikaraga Mombasa merĩ ma gũthiĩ nĩũĩ ngari nĩ nyongerere na gũcoka ukama ni ũrangũtha niĩ ndingĩkũhenia njaragia ma thiĩ harĩ o ndũng'ũ o ũcio ũmwĩre nĩ ciakwa rĩu ti ciake ũmwĩre nĩ ciakwa akũne ngiri cigana 2,000 thio ũka na nĩ wongererwo ngiri nĩ patron wa America aya wona mbia wate waru ũkona mbia ũgate waru aca ndũkĩndigĩkĩnyitanĩria aya thiare ndũng'ũ nĩ ciakwa ũmwĩre akũne ngiri 2,000 nĩ akũnjĩtia ithuĩ ndũrĩ sawa rĩu kiumia gĩkĩ mũtikĩgiana nake nena waru nena mũtu rĩu wĩ sawa ũrathimwo nĩ Ngai ameni eni kiu nikio gukinyagira eni Bwana Yesu atukuzwe we ndung'undu ana kwa magego we Bwana Yesu atukuzwe pigieni guka makofi mazuri amen ni thaa 7:55 niĩ ndĩrenda ndagĩka cianyu 15 tondũ ndĩrenda gũthiĩ gũteng'era ngona gĩkombe gĩgĩthiũrũrũkio London abitungeza ndung'ũ ũthiĩ na mbere na kwandĩka andũ arĩa maraheana indo Rusi we githĩ ndirakũhingũrĩre nyũmba na Ngai arakũrathima ona githĩ ndatirĩ kĩndũ ũkũheana mũciĩ ũcio ona mũndũ wĩna ikombe kana thani no andĩkithie hau he ndung'ũ cikũ atĩ we waheana kĩ akorwo rĩ gũthwo bas ndung'ũ cikũ MCA mtarajiwa auga wandike hau ni akagurira cũcũ ũcio indo cia nyũmba cia kũhũthĩra ikombe iciko thani ya 10,000 eni uguo rĩu wanjie gũcokanĩrĩria indo cia gũthiĩ kũhingũra nyũmba ona mũndũ ũngĩenda kũheana gĩtĩ no atũhe gĩtĩ awitu tigia plastic cikũ tiko Kenya arauga atĩ ndaheana 8 ti cia plastic sofa amen tarora mundu ucio murigainie munyite guoko mundu wa Ngai munyite guoko muinainie mwire tokira wigue ndeto ĩ haha mwire tokira wigue ndeto ĩ haha mwire atiriri ona gutarie uria gutarie mwire wega mwire no matter the circumstance umwire hari aya maito Bwana asifiwe ndina mbia ciaku nĩngũgũtũmĩra ndarĩkia service mutumia ũyũ nĩ anyitagĩrĩrwo nĩ mũndũ gwĩtwo Ciro Ndegwa ũrĩa wa kũrĩa Birmingham
ti Birmingham, Dagenham nä anyitagä rä ra må tumia å yå na nä andå mä ire mbeca ciaku o rä a gå tå magä ra 12,000 å guo nä ngå kå nekana na ndige nä ngå kå nengera å ndirikanie pole ni vile nimekuwa na mambo mengi nitakupatia. Tell your neighbor, no matter the circumstance, mwire o rä a gå tariä mwire atä rä rä rega na kä rä a gä gå tuaga we. Ndumwire wega, mwire rega na kä rä a gä gå tuaga we. Mwire ona kå ngä thä nä ka atä a, mwire ona å ngä thä nio atä a, ona å kä agä rwo thayå atä a, mwire ng'athia na kä rä a gä gå tuaga we. Bwana Yesu atukuzwe. Reke manyue cai wa naironi no ndå kwagana. Reke marĩe nyeni itarĩ nyama no ndå kuma njĩra-inĩ cia Ngai. Bwana Yesu atukuzwe. Nĩ inyuĩ ndĩrera. Reke nyũmba ĩkĩrwo kuburi no ndå gwĩthahia. No matter the circumstance, o ũrĩa kũngĩkorwo gũtariĩ nyambura, rega na kĩrĩa gĩgũtuaga we. Na o mũndũ nĩ arĩ kĩrĩa kĩmũtuaga we. Husika ona ndikũriganagĩrwo ũyũ nĩ founder member wa JCM no ahana thitima athiaga agĩga rĩu wĩikare. Bwana Yesu atukuzwe. Rega na kĩrĩa gĩkũhanagia we. O mũndũ nĩ arĩ kaũndũ karĩa kamũtuaga special in one way or the other.